Family itanyihire 2,500 nicio itanyitwo kwamukira mai maya maria merĩgĩrĩirwo kũhũthĩka ũrĩmi-inĩ, mahũthĩro ma mũciĩ hamwe na kũnyuo nĩ andũ na mahiũ. Amwe a aikari magĩtũtarĩria maria makoretwo makĩgerera mangĩgakinyĩrwo nĩ mai matheru. Tarumwe na thaa ici ndirĩ na mai nyũmba, njetereire nyone ciringi 300 njetie tukutuku ĩndehere ma kũhũrĩra ciana nguo. Rĩu tũngĩreherwo mai nĩtũĩ nĩ tũgũkena makĩria. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa tabarĩra ĩno, Shem Kiviatu, nĩ atũcoreire mbica ya ũrĩa thabarĩ ĩno ĩkoretwo ĩhana hamwe na maria aikari mabatie gũkorwo magĩthingata nĩguo mamũkĩre ũtungata ũyũ. Na ile maji ilikuwa inafika huku ilikuwa kidogo na tayari ameassign engineer ambaye atatusaidia kuleta maji mpaka ifike mwisho wa Ngoliba. Nĩ mũgũnda ũmwe gũkinyĩrwo kuma gwakwa, no maĩ macio ndingĩruga namo. Na kinyona gwĩthamba nĩ tũigua thĩna. Nĩ tondũ ti maĩ mega, nĩ maĩ moru biũ kinya manungaga mũno, na ũngĩoka ngũhe ndũngĩenda kũmanungĩra. Oho mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Patrick Wainaina, ũrĩa ũhumbĩte riri igongona rĩa kũrehe baibũ cia gũkinyanĩria tabarĩra ĩno ikereka-inĩ rĩa ũrĩa kerĩ, nĩ atarĩirie matanya make ma gũtigĩrĩra nĩ eheria rũgano rũrĩa rũkoretwo kuo rwa ng'aragu na ũmũ tabarĩra ĩno ya maĩ yarĩka. Na ũyũ nĩ bũrũri mwega mũno, nĩ bũrũri mũnoru mũno, nĩ bũrũri mangĩhota kũrĩma indo nyingĩ mũno, mangĩgakinya mĩfugo korwo no mone maĩ. Marigũ nĩ handĩte, mĩtĩ nĩ handĩte ya macungwa, ya maembe, no ma nĩ kũmhoera hoha. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gladys Wanjohi. Tuweze tu kujengwa vizuri.